Kũhetũkĩra marũa ma tarĩki 28 mweri ũcio ũrathirire marĩa mekĩrĩtwo kĩrore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komiconi ĩyo ya motungata ma magoti JSC ũrĩa nowe mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Koome. Komiconi ĩyo ĩrauga atĩ kumana na mateta marĩa mahandirwo mbere yayo nĩ akenya matiganĩte magĩtetia mũrutĩre wa wĩra wa mũcirithania wa igoti inene Said Juma Chitembwe, na komiconi ĩyo ĩkĩũmba kamĩtĩ ya gũthuthuria mateta macio. Mateta macio nĩ makinyanĩirie ikĩro cia kweherio gĩturwa-inĩ kwa mũcirithania Chitembwe. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Komiconi ĩyo rĩu ĩkĩandĩkĩra President Uhuru Kenyatta ĩkĩmũria ombe kamĩtĩ kĩũmbe kũringana na watho ya gũthuthuria Chitembwe makĩria. Chitembwe akoretwo arĩ kĩgera-inĩ kuma o mwaka mũthiru thutha wa gĩkundi kĩa akenya hamwe na o gavana wa tene wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko gũtemania ũira ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu magĩcukĩra mũcirithania ũcio kwamũkĩra mahaki na ũguo akogomia kĩhoto agĩtua matua make. Ũrugarĩ wa kweherio gwa Chitembwe ũgĩcocerwo kinyagia nĩ mawokiri. Chitembwe ũrĩa waheirwo wĩra ta mũcirithania wa igoti inene mwaka-inĩ wa 2009 thutha wa gũkorwo arĩ wakiri wa igoti inene na gũcoka gũtungata arĩ mũcirithania Kakamega, Malindi, Marsabit na Migori. Ona gũkĩrĩ ũguo ti mũgeni na ngũrũtano cia watho kuona mwaka-inĩ wa 2009 nĩ anyitĩtwo nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania marĩ na angĩ agĩcukĩrwo kungumia mbeca cia rũhonge rwa NSSF gũkinyanĩria marĩhi kĩũmbe, cira ũrĩa wateanĩirio mĩaka 3 thutha ũcio. It's good you have asked some of these questions. Mwaka-inĩ wa 2017 akĩingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano thĩinĩ wa thĩ na kũheo kĩheo kĩa mũcirithania ũrĩa wanatua itua rĩrĩa rĩũru mũno thĩinĩ wa thĩ thutha wa kũrekereria mwanake wa mĩaka 24 ũrĩa wacukĩirwo kũnyita kĩa hinya mũirĩtu wa mĩaka 23. Chitembwe akiuga mũirĩtu nĩwe wetwarire nyũmba-inĩ ya mwanake ũcio. Ona mwaka mũthiru Chitembwe nĩ aikirio ngono marĩ hamwe na mũcirithania Aggrey Muchelule magĩkuruhanio na kwamũkĩra mahaki na ungumania wa mũgũnda. Kuma mateta macio mahandwo mbere ya JSC mwaka mũthiru, JSC yanjĩrĩirie kũmathikĩrĩria mweri-inĩ wa 11 ĩkĩũria Chitembwe etetere no ĩndĩ we agĩthiĩ igoti-inĩ kũgiria JSC kũmũthuthuria ihoya rĩrĩa rĩateanĩirio mweri-inĩ wa 2 mwaka ũyũ nĩ igoti inene. Agĩcoka kũria JSC ĩteanĩrie mateta macio no JSC ĩkĩregana na ihoya rĩake. Mwaka mũthiru rĩrĩa bũrũri wethaga mũcirithania mũnene wa gatatũ kuoya ithenya rĩa mũcirithania David Maraga, Chitembwe nĩ ũmwe wa acirithania arĩa mahoyaga wĩra ũcio na agĩthiĩ mbere ya JSC no mweke ũcio ũgĩthiĩ kũrĩ mũcirithania Martha Koome na bũrũri ũgĩetha mũcirithania wa kũihũria ithenya rĩa Jackton Ojwang ta mũcirithania wa igoti rĩa Supreme akĩigĩrĩrwo kabirũ nĩ JSC no ithenya rĩu rĩgĩthiĩ kũrĩ William Ouko. JSC ĩrĩire akenya atĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigĩrĩrĩki rũhonge-inĩ rwa ũcirithania. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.